Nĩ aikari a mwena wa Njoro arĩa marĩ na matũkũya maingĩ nĩ ũndũ wa wongerereku wa ũthondeki na wendia wa njohi cia ibango mwena ũcio. Aikari aya makĩmenereria OCPD wa mwena ũcio, mũnini wa komishona kaũntĩ ĩyo hamwe na macibũ makiuga nĩ magĩte kuoera ikinya endia a njohi ici ona thengia wao gũkorwo makĩmenyithio. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa Njoro Bodaboda Association Dominic Nyakundi, aikari acio maugĩte ciaigana nĩ ciaigana na matikũhurũka nginyagia cienderio ici cia njohi kũninwo kaimana. Jambo la kwanza tunaomba County Commissioner Bwana Kanatha atuondolee polisi wote ambayo wako hapa sababu wanashirikiana na wahalifu. Mbeũ njĩthĩ onao mategũtigwo na thutha nĩmehĩtĩte kũnyitanĩra na aikari aya harĩ kũhũrana na njohi cia ibango mwena ũyũ. Nĩ gũkinyĩte handũ aikari a Njoro tũkona tũtigwĩtĩkĩra gũkirĩrĩria ciana citũ, atumia aitũ magĩthũkio nĩ ũndũ wa njohi ĩno. Ahũri biacara nao matongoretio nĩ Andrew Mũrĩithi nĩ morĩtie thirikari na atongoria a mwena ũyũ gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na njohi ici, akiuga andũ gũkua nĩ njohi cia ibango nĩ igũtha inene kũrĩ ũthii wa na mbere. Rĩu tũroria Matiang'i e harĩa arĩ oke gũkũ atũthikĩrĩrie kĩrĩro gitũ. Andũ aitũ no gũkua marakua, andũ aitũ no gũkua marakua. Chang'aa ĩrendio mũthenya barigici, na gũkũ twĩna thirikari, twĩna thirikari, twĩna DC, twĩna DC, twĩna OCPD, na Chang'aa no kwendio ĩrendio Njoro. Agĩkũmithia maabitha a borithi arĩa marahũthĩrire hinya kũrĩ aikari acio, Samuel Kariuki ũrĩa nĩ mũhũri biacara mwena ũyũ nĩorĩtie minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dr Fred Matiang'i gũcera mwena ũyũ na gũtigĩrĩra ciĩko cia wendia wa njohi cia ibango mwena ũyũ nĩ ciahuka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Wangarĩ wa Mwangi.